To mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Nyitanagĩra na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu ũguo ũranyona haha ngũtiga ndarekereria maguta ma gũkuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television akĩenjera kiugo kĩa Ngai ona ũtaũku wakĩo tabarĩra-inĩ ya Kwenjera Kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Haleluya. Mũndũ wothe ũranjigua arohingũrwo nĩ Ngai, kwaragĩrio nĩwe na iroto na cioneki na gũkũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria, nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera Kiugo. Good and your mercies forever. Hallelujah. You are good and your mercies forever. Hallelujah. Jehovah, you are the Most High God. You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High God. You are the Most High God. Mwathani witũ agocwo, wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Waves TV. Na niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ Mwathani. Ngoro yakwa ĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩngenetio mũno nĩ Ithe witũ nĩ ũndũ wa kũnjiga ho ona kũhe platform ĩno nĩgetha ngayane nawe kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩte na niĩ, kĩrĩa kĩrĩte ngoro-inĩ yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwĩraga nĩ njũkaga gũkũ kwa Pacific Waves thĩinĩ wa tabarĩra ya Kwenjera Kiugo, na nĩ ngoretwo ngĩona andũ nĩ mararathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩigana take. No ngĩthoma thĩinĩ wa Isaiah 55, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ kĩrĩa gĩothe arekereirie gĩtikamũcokerera gĩtarutĩte wĩra wakĩo. Koguo nĩ wega kwenda kiugo kĩa Ngai na nĩgetha gĩgagũteithia. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũingĩra kiugo-inĩ gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa First Corinthians kana Akorintho wa mbere 12, tũgũthoma mĩhari 3 kuma mũhari wa 7 nginya wa 11, na nĩ tũgũthoma. No rĩrĩ, mũndũ o mũndũ aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia arĩ na roho, nĩgetha ũndũ ũcio aheagwo, nĩgetha ũndũ ũcio ũgune andũ othe. Tondũ wa kũheo nĩ roho-rĩ, mũndũ ũmwe agĩaga na ũhoro wa kwaria ũrĩ ũũgĩ, ũngĩ akagĩa na ũhoro wa ũmenyi mũkinyanĩru werekanĩrĩire na roho oro ũcio, nake ũngĩ akaheo wĩtĩkio nĩ ũndũ wa roho oro ũcio, ũngĩ akaheo ũhoti wa kũhonania mĩrimũ no ũndũ wa roho oro ũcio ũmwe, ũngĩ nake akaheo ũhoti wa kũringa ciama, ũngĩ ũrathi, ũngĩ ũhoti wa gũkũũrana maroho, ũngĩ gũthioma thiomi, na ũngĩ ũtaũri wa gũtaũra thiomi icio. No rĩrĩ, maũndũ macio mothe no wĩra wa roho oro ũcio ũmwe, akĩgayagĩra andũ o ta ũrĩa ekwenda, o mũndũ mwanya o mũndũ mwanya. Na nĩ tũkũhoya kiugo gĩaku Ngai kĩigana tawe. Thengiũ nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo gĩkũra gĩtũma ngoro citũ igĩe na hinya. Ũka nĩgetha warĩrie ngoro citũ Mwathani, niĩ na arĩa mekũnjigua, na nĩgetha Ngai witũ woneke. Reke Mwathani Jehova mbeũ ĩno ĩgwe tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, ĩciare maita igana kwa igana. Nĩ ndagũcokeria ngatho Baba, tondũ ũrĩa wĩ hinya na nĩ wĩkaga. Roho Mũtheru wa Ngai ũka nĩgetha ũtuĩke mũtaũri ũrĩa mũnene. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa gifts of the Holy Spirit, kana iheo cia Roho Mũtheru. Na itanamba kwaria ũhoro wa iheo cia Roho Mũtheru, nĩ ngwaria kĩndũ gĩtagwo the work of the Holy Spirit in the life of believer. Mwathani agocwo. No ho nĩ tũkuona kĩndũ gĩtagwo benefits of the Holy Spirit. Koguo ngwaria maũndũ matatũ in one. Ngai wa Mwathani witũ agocwo. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, o toguo kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩ no rĩrĩ, mũndũ o mũndũ aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia arĩ na roho, nĩgetha ũndũ ũcio ũgune andũ othe. Gift cia Roho Mũtheru, kana nĩ kũrĩ Kũheo Roho Mũtheru nĩ Ngai, tondũ Roho Mũtheru rĩ aheanagwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa Roho Mũtheru oka igũrũ rĩa mũndũ rĩ, nĩ kũrĩ mawĩra akoragwo akĩruta. Na nĩ ngwenda mũndũ wothe ũranjigua ende Roho wa Ngai, tondũ the work of the ministry is the work of the Holy Spirit. Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũhuro wa riũa, ona mwana wa Ngai, kwĩ maũndũ atangĩahotire gwĩka Roho Mũtheru wa Ngai atarĩ nake. Na nĩkĩo ũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew ũkona atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩtwarwo nĩ Roho Mũtheru werũ-inĩ nĩgetha akagerio. Mwathani agocwo. Koguo rĩ, nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ Roho Mũtheru thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ũngai. Bwana Yesu asifiwe. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atatũ thĩinĩ wa ũmwe. There is God the Father, the Son and the Holy Spirit. No wĩra ũrĩa mũnene mũno ũrutagwo nĩ Holy Spirit, nĩ tondũ nĩ ũrona Jesu akiuga atĩrĩrĩ, atĩ Roho wa Ngai igũrũ rĩakwa, nĩ tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe hunjĩrie andũ arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo wĩ mũhunjia mũnene atĩa, kana ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũnene atĩa, no ndũrĩ na Roho wa Ngai, kwĩ maũndũ ũtarĩhotaga gwĩka. Nĩ tondũ Roho Mũtheru rĩ, wa mbere akoragwo e mũteithia. Holy Spirit is a guide. Roho Mũtheru nĩ mũteithia. Na mũndũ wothe ũranjigua rĩ, nĩ ngwenda amũkĩre Roho Mũtheru. Nĩ tondũ ngiuma studio ĩno rĩ, kwĩna ũndũ ũmwe ngũtiga ndakũhoera. Nĩ ngwambĩrĩria maguta ma Roho Mũtheru moke igũrũ rĩaku, na nĩgetha Roho ũyũ Mũtheru rĩ atwaranage nawe. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru aikũrũka igũrũ rĩa mũndũ rĩ, amwĩkĩraga hinya. Ũgakoraga kwĩ maũndũ ũtangĩhota gwĩka na mwĩrĩ na thakame ũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Koguo Roho Mũtheru oka rĩ, atĩ nĩ gũgwĩkĩra hinya. Kũrĩ ũndũ ũngĩ ekaga, he transform, nĩ agũturaga agagũtua o kĩrĩa angĩenda. Mwathani witũ agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Roho Mũtheru ũrĩa ũtũthaithanagĩrĩra na mũtehũka ũtangĩgirĩrĩka. Hĩndĩ ĩrĩa twamũkĩra Roho Mũtheru, ũndũ ũrĩa ekaga rĩ, nĩ atũthaithanagĩrĩra kwĩ Ngai, na nĩgetha tũkahota kũruta mawĩra marĩa Ngai atwĩhokeire. Mwathani witũ agocwo. Roho Mũtheru wa Ngai rĩrĩa aikũrũka rĩ, atũmaga nginya thĩinĩ wa service kũgĩe na hinya. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũkwĩra wega atĩ Roho Mũtheru nĩwe ũnyitithanagia etĩkia. Hĩndĩ ĩrĩa aikũrũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, atũmaga ngoro cia etĩkia inyitane. Koguo nĩ wega mũno gũkorwo na Roho Mũtheru. Na Roho Mũtheru nĩ ateithagia andũ hĩndĩ ĩrĩa nĩgetha matikagwe mehia-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha ndũkehie, kĩrĩa kĩngĩgũteithia nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Roho Mũtheru nĩ atũmaga andũ mahote kwĩnyihia, mahote gũcemania na andũ me mwĩtĩo wĩ igũrũ mũno, mena spirit of pride, nginya ũkona ndũkũhota kũmarĩria nĩ tondũ me mwĩtĩo wao wĩ igũrũ mũno. No nĩgetha makũigua andũ acio rĩ, ĩta Roho Mũtheru wa Ngai aingĩre thĩinĩ wao. Roho Mũtheru aingĩra nĩ kũnyihia nyihagia. Mwathani witũ agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru aingĩra thĩinĩ rĩ, wĩra ũrĩa ũngĩ arutaga rĩ, nĩ ũcio twathoma thĩinĩ wa maandĩko macio ma Akorintho wa mbere 12 mũhari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ Roho Mũtheru rĩ, mũndũ aheagwo kĩheo kĩmwe gĩa kuonania atĩrĩrĩ, thĩinĩ wake nĩ kũrĩ na Roho Mũtheru. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo twerwo atĩrĩrĩ, tondũ wa kũheo nĩ Roho rĩ, mũndũ ũmwe agĩaga na kwaria ũrĩ ũũgĩ, ĩyo ĩtagwo wisdom. Roho Mũtheru wa Ngai aheaga andũ ũũgĩ. We wĩ hau wagĩte ũũgĩ wa biacara, we wĩ hau wagĩte ũũgĩ wa gũikara mũciĩ waku, we wĩ hau wagĩte ũũgĩ wa kũhota gũ-control maũndũ. Ũhoe wisdom ya Ngai, ũhoe ũũgĩ wa Ngai. Kũrĩ andũ angĩ matoĩ kwaria, aragia ũrĩa angĩaria na no arie maciugo oro ũguo, nginya arĩa magwetanagia ciugo cia mwĩrĩ o ũguo, tondũ rĩu ndarĩ na ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Hĩndĩ ĩrĩa wahoya Roho Mũtheru rĩ, oka thĩinĩ waku akũheaga kwaria ũrĩ ũũgĩ. Mwathani witũ arogocwo. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, ũngĩ akaheo ũhoti, nake ũngĩ akagĩa na ũhoro ũrĩ ũmenyi mũkinyanĩru werekanĩrĩire na roho oro ũcio. Ĩyo ĩtagwo knowledge, wisdom and knowledge, ithiĩ itwaranĩte ũmenyi. Ũmenyi wa maũndũ, ũmenyi wa gwĩka maũndũ, ũmenyi wa Ngai. Nĩ kũrĩ ũmenyi ũheanagwo nĩ Roho Mũtheru. Bwana Yesu asifiwe. Nake ũngĩ akaheo wĩtĩkio. Gũtirĩ kĩheo kĩega ta gĩa gwĩtĩkia. Maũndũ marĩa ũtetĩkĩtie Ngai ndangĩgwĩkĩra. Ibrahimu aratuirwo ithe wa rũrĩrĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Mwathani witũ agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩhoya Ngai no matirĩ na wĩtĩkio. Nĩ arahoya Ngai amũhe mwana, ũngĩ nĩ arahoya Ngai amũhe mũgũnda, ũngĩ nĩ arahoya aheo wĩra, no ndarĩ na wĩtĩkio ũcio. Koguo kĩrĩa ũtetĩkĩtie Ngai ndangĩkũhe. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha Ngai akũhe kĩrĩa ũrenda no nginya wĩtĩkie. Na gwĩtĩkia rĩ, mũndũ ahotithagio nĩ Roho Mũtheru gwĩtĩkia maũndũ manene. Na no gũkorwo imani yaku rĩ, imani ĩthiaga na standard. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ me imani ya thĩ. Kwĩ mũndũ ũtetĩkĩtie ona no one 10,000, imani yake iko chini. Kũrĩ ũngĩ nake ndarĩ na wĩtĩkio mũiganu atĩ ona atarĩ na nyũngũ ya mwana no aheo mwana. Kwĩ mũndũ ũtetĩkĩtie atĩ no ahone mũrimũ ũrĩa ũremete ndagĩtarĩ. Rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ na wĩtĩkio ũcio rĩ, kĩrĩa gĩgũgũteithia nĩ ũhoe Roho Mũtheru, tondũ Roho Mũtheru nĩwe ũheaga mũndũ gwĩtĩkia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika jina la Yesu nĩ tũkuongererwo wĩtĩkio nĩ ũndũ wa roho ũcio ũmwe. Nake ũngĩ akaheo ũhoti wa kũringa ciama. Ũhoro wa kũringa ciama, ta rĩu kwĩ hĩndĩ kwarehetwo kana kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ, kũgũrũ gwakwa rĩ gwakũrĩte kwĩgonyoketie. Na hĩndĩ ĩrĩa twahoire Ngai, Ngai akĩnjĩra kũgũrũ kũu nĩ gũkũrũngĩka. Na rĩrĩa ndahoire mwana ũcio rĩ, kũgũrũ kũu gũkĩrũngĩka. Ũtarĩ na Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, ciama ingĩ ndũngĩhota kũringa. Ũngĩ agakorwo nĩ mũrwaru, mũrimũ ũremete ndagĩtarĩ, no nĩ tondũ mũndũ ũcio arehwo kũrĩa kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, ũgatha mũrimũ ũcio na ũkamũrekia. Ũcio wĩtagwo ũringi wa ciama. Ũkahoera mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ta rĩu ndarĩ ngari, ũkamwĩtĩkĩria Ngai nĩ ekũheo ngari. Na mũndũ ũratũire arĩmagia cibarũa akaheo ngari ona mũgũnda. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, ũcio nĩ ũringi wa ciama. Naguo kũringa ciama rĩ, gũtingĩhotekeka gũtarĩ Roho Mũtheru. Bwana Yesu asifiwe. Koguo we ũranjigua, ndĩrenda gũgwĩkĩra ũndũ wa atĩ twende Roho Mũtheru wa Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ araruta wĩra mwega. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arĩ na hinya. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ agarũraga. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ acenjagia. Roho Mũtheru wa Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka. Kĩrĩa endaga nĩ atĩrĩrĩ, ũmwĩtĩkĩre, nĩ tondũ akoragwo e mungwana. Ũtangĩmwĩta rĩ, ndangĩũka. Ũtangĩmwĩtĩkĩra aingĩre thĩinĩ waku rĩ, gũtirĩ maũndũ ũngĩhota gwĩka. Mwathani witũ agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, andũ mende Roho Mũtheru, nĩ tondũ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, ena wĩra mwega arutaga thĩinĩ wa ngoro cia andũ na cia etĩkia. Atĩ ũngĩ nĩ ũngĩ ũrathi, ũhoro wa prophecy. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, speaking God message to other. Ũhoro wa kũhe ũhoro nĩ Ngai rĩ, nĩ wa Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũnabii ũngĩhota kũratha Roho Mũtheru atarĩ thĩinĩ wake. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, no nginya tũhoe Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha tũgĩe na iheo cia kũratha. Kũratha nĩ kwĩra mũndũ maũndũ marĩa magoka, kũmwĩra ũrĩa Ngai arauga, kũmwĩra mũtũrĩre wake Ngai arawona atĩa, gũkorwo na mũgambo wa Ngai ũraria nĩgetha mũndũ ũcio aigue ũrĩa Ngai arauga. Ũngĩ rĩ, akahe ũhoro wa gũkũrana maroho. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu rĩ, ũhoro wa kũhota kũrora mũndũ ũguo ũkamenya ũyũ nĩ arahenania, ũyũ nĩ mũici. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ngũkaga nĩgetha njũke studio, he mũndũ ndacemania nake harĩa, na ndamũrora ũguo oka kũhenia atĩ he icio akorwo nĩyo ya ngari, lakini roho yangu ikaniambia huyu mtu si mzuri, na vile nimemwangalia tu na macho ndanahota kũnjĩra ũndũ ũngĩ. Acoka thutha tondũ wa kĩheo gĩa gũkũrana maroho. Haleluya. Tũtirĩhenagio ũguo, tũtirĩhenagio nĩ andũ o ũguo. Atĩ tũkahenio Ngai ena gũkũ angĩ ena gũkũ, atĩ tũkahenio tũgũre ihato, atĩ tũkahenio tũgũre cumbĩ, atĩ tũkahenio atĩ tũgũre maĩ, atĩ nĩmekũ, tũtirĩhenagio. Haleluya. Tondũ ithuĩ twĩna hinya wa gũkũrana maroho, tũtirĩigagĩrĩrwo moko nĩ andũ arĩa matarĩ na Ngai, tondũ Ngai nĩ atũhete kĩheo gĩa gũkũrana maroho. Ona kũrora mũhunjia ũguo ũkamenya nĩ roho wa Ngai wĩ thĩinĩ wake, kĩu nĩ kĩheo na kĩheanagwo nĩ roho mũtheru. Na rĩu nĩ tondũ andũ nĩ mahenirio mũno nĩ tondũ wa kwaga roho mũtheru thĩinĩ wao, nĩgetha maheage ũhoro wa gũkũrana maroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkandĩkwo kambuni-inĩ itarĩ na Ngai, nĩ tondũ kwĩ kambuni ingĩ itarĩ na Ngai, mena ngai ciao ng'eni iria mahoyaga, na ũtarĩ na roho gũthiĩ ũtabokete kũu na ndũramenya rũciũ wĩ sacrifice yao. Haleluya. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we ũranjigua, amũkĩra roho wa gũkũrana maroho mahinda maya tũrĩ ma kũrigĩrĩria, na nĩgetha ndũkae kũhĩngĩcwo nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ ũngĩgũthioma thiomi ona ũngĩ ahote gũtaũra thiomi icio. Bwana Yesu asifiwe. Ũcio wothe nĩ wĩra wa roho mũtheru. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwaria na thiomi na gũtaũra rĩ, macio ũcio nĩ wĩra wa roho mũtheru. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie? Na roho wa Ngai ndaheagwo andũ othe, aheagwo andũ arĩa mamwĩtĩkĩra. Mwathani witũ agocwo. Koguo roho wa Ngai ndangiuma ona kũu barokia kũingĩrĩte ũtakũmwenda. Augaga tũmwĩrirĩrie, tũmwende, tũcoke tũmwĩte na tũmũhe wĩra. To kũmwĩrirĩria tu na to kũmwenda, nĩ kũmwĩrirĩria na kũmwĩta. Acoka aingĩra thĩinĩ waku rĩ, mũhe wĩra, mwĩte mũteithia wakwa. Mwathani agocwo. Mwĩte my guider, my comforter, mũhe marĩtwa. Ũguo wamwĩra rĩ, noguo arĩkaga, tondũ oka thĩinĩ wa mũndũ endaga kũheo wĩra. Mwathani agocwo. Tũtingĩhota kwamũkĩra maguta ma roho mũtheru ma kũhunjĩria andũ kana ma kũruta wĩra wa Ngai tũtendete roho mũtheru na tũtamũhete wĩra. Nĩ kũrĩ benefit ithatũ cirehagwo nĩ gift ici cia roho mũtheru, nĩ tondũ iheo cia roho mũtheru nĩ njega. Na nĩ ngwenda wĩthime wone atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa iheo icio kenda cia roho mũtheru rĩ, wĩna cigana? Haleluya. Wĩna kĩmwe, wĩna igĩrĩ. Nĩ twĩrutanĩrie biũ tũgĩe na ciothe nĩgetha tũhote gwĩka wendi wa Ngai. Gift cia benefit ithatũ rĩ, ya mbere ĩrĩa ĩkoragwo ĩ ya bata mũno, Roho Mtakatifu anatia nguvu roho za waumini. Ũngĩigua ndũrĩ na hinya ona atĩa wa mahoya, ũngĩigua ndũrĩ na hinya ona atĩa wa ũndũ, ũngĩigua ndũrĩ na hinya ona wĩna confusion, ĩta roho mũtheru wa Ngai, mwĩre Holy Spirit of God help me. Nĩ acukaga na ihenya mũno na agagũteithia. Mwathani witũ agocwo. Niĩ ndanate indo nyũmba na ndiramenya ciĩkũ, tondũ rĩngĩ njigire kũndũ, rĩu ngacietha ngacianga, rĩu njikaraga handũ ngaiga atĩ Holy Spirit of God direct me harĩa njigire indo icio. Na nĩma ndamwĩra ũguo, nĩ thiaga ngacemania na kĩndũ kĩu harĩa ngũkĩigĩte. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda ũmenye atĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ ekĩraga andũ hinya. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, atũmaga ũtuĩke ũteithio kũrĩ andũ, nĩ tondũ rĩrĩa wagĩa na rwario rwĩ ũgĩ, ũmenyi mũkinyanĩru, andũ no marĩũkaga kũrĩ we kũmatha kĩrĩra, nĩ ũkũhota kũma counsel, tondũ the Holy Spirit is a counselor, is a guider, is a comforter, is a teacher. Koguo ingĩra thĩinĩ waku rĩ, maũndũ macio mothe ũrĩkoragwo namo. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũngĩ wa mũico rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, roho mũtheru wa Ngai, he glorifies the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa araria kũndũ kanitha-inĩ, na andũ arĩa mahingagĩrĩria roho wa Ngai kwaria, ndagũthaitha mũtige. Na andũ arĩa no rĩu nĩ gũgĩthiaga na dhehebu, tondũ ti andũ aingĩ magĩtĩkĩtie. Ũngĩkorwo wĩna roho wa Ngai, thiĩ harĩa etĩkĩrĩtwo, na nĩgetha arutage wĩra thĩinĩ waku nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai, tondũ roho mũtheru wa Ngai nĩ atũmaga Ngai agocwo. Mwathani witũ agocwo. Rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ o mũndũ ende roho mũtheru wa Ngai, nĩ tondũ roho mũtheru wa Ngai oka, wĩra waku nĩ ũkũhũtha, mũciĩ waku nĩ ũkũhũtha, mũtũrĩre waku nĩ ũkũhũtha, wĩra waku nĩ ũkũhũtha, mathĩna maku nĩ mekũhũtha. Maruo marĩa wĩnamo nĩ mekũhũtha. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aragĩria mũndũ na akamũhe direction na akamũhe guidance. Koguo ũmũthĩ ndĩrenda kũrekereria iheo cia Ngai thĩinĩ wa arĩa mekũnjigua. Kĩheo gĩaku kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa gĩathatire, nĩ ndĩrenda gũkũrekereria hinya wa Ngai na nĩgetha akĩre akĩarahũre kĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire, tondũ ithuothe tũrĩete thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai na Ngai ena bata na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Reke ngũhoere. Ngai witũ wa igũrũ we ũtũũraga muoyo, nĩ ndarekereria iheo cia Roho Mũtheru kwĩ mũndũ wothe ũranjigua, nĩ tondũ ngerenwa cia Roho Mũtheru nĩ kenda. Mwathani Ngai wakwa, nĩ ndahoya ũrekererie the spirit of wisdom and knowledge, Ngai witũ, kũrĩ andũ aku Mwathani, na ũrekererie Ngai witũ ũhoro wa prophecy na ũhoro wa kwaria na thiomi na gũtaũra na ũhoro wa kũringĩra andũ ciama. Ngai wakwa, na ũrekererie Mwathani Ngai ũhoro wa gũkũrana maroho. Iheo ciothe cia Roho Mũtheru kenda nĩ ndacirekereria igũrũ rĩa mũndũ wothe ũkũnjigua, na nĩgetha Roho wa Ngai aikarage nake amũteithagie. Nĩ twacokia ngatho. Holy Spirit of God, we love you. We love you, Holy Spirit of God. Tunakupenda Roho wa Bwana, tunakupa nafasi kwa maisha yetu, tunakupa mahali ndani yetu, pata makao ndani yetu, fanya kazi na sisi. Sisi ni chamba chako Bwana, ĩtĩkĩra gũtũhũthĩra Ngai kũhĩtũkĩra Roho waku Mũtheru. Nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ Ngai nĩ waigua na nĩ ũgwĩka andũ aku wega. Thengio nĩ mũthikĩrĩria wa ũmũthĩ tondũ ekuma mĩtambo-inĩ ĩno aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru waku Ngai. Ndarathima studio ĩno na ũrĩa ũnyitĩrĩire kĩoneki gĩkĩ, ona ithuĩ tũhetwo platform kuo. Ngai witũ tũrathime katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Thank you very much. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo na angĩkorwo nĩ wetĩkia, nĩ tondũ faith come by hearing and by hearing the word of God. Angĩkorwo nĩ wetĩkia kiugo kĩu, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ akwambia gũgũcerera iroto-inĩ, cioneki-inĩ, maũndũ-inĩ maku. Nĩ ũrĩiguaga wĩ mũhũthĩre nĩ mũtũrĩre tondũ Roho wa Ngai egũtuĩka mũteithia. Thengio mũno na karibu tena gũkũ kwa Pacific Waves TV. Njũkaga mũthenya wa Thursday na Sunday na nĩgetha ngakũrehere kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ya kwenjera kiugo, na nĩ njũĩ nĩ ũrathimagwo. Ngai akũrathime na akwende na agũtũrie gwake. Shalom, amen. To mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Nyitanagĩra na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondũ ũguo ũranyona haha, ngũtiga ndarekereria maguta ma gũkuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television akĩenjera kiugo kĩa Ngai ona ũtaũku wakĩo tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Haleluya. Mũndũ wothe ũranjigua arohingũrwo nĩ Ngai, kwaragĩrio nĩwe na iroto na cioneki na gũkũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria, nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific.